Thukuru cikĩhingũrwo kiumia gĩkĩ kĩngĩ gĩũkĩte, aciari Gatũndũ ya rũgongo maroria thirikari ĩtigĩrĩre mbeca cia gĩthomo mathukuru-inĩ citinacerithĩrio nĩguo kũnina mĩhĩnga ya kĩmbeca ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra mathukuru matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ. Ta thirikari twĩhoya mũtũrekererie mbeca cia cukuru nĩguo ciana icoke cukuru tũkene, nĩ tondũ tũrĩohatarĩrie o kwa ihinda rĩigana ũna kũringana na ũrĩa gũikarĩte. Mbura nĩ yanyihanyihire, maũndũ magĩthiĩ thĩ, maũndũ ningĩ indo ikĩgĩa na goro mũno, maũndũ magĩtũritũhĩra mũno. Maugĩte matirĩ na kĩndũ mĩhuko na ciana kũhingũra cigacoka kũhũndũrwo na mũciĩ nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩmahatĩrĩria na njĩra nene. Agĩte wega nĩ tondũ indo iria tũheaga tũrĩmaga nĩgetha itũhe mbeca, itũhete mbeca njagĩrĩru ũguo mũno, tũrĩ arĩmi a kahũa na rĩu gatikarĩte wega ũguo mũno. Ũndũ ũcio nĩ tũkũkua wĩ una ũritũ mũno rĩrĩa ciana citũ ciathiĩ cukuru atĩ nĩ tũciharĩrĩirie, ciacoka ciathiĩ ciacoka ciainũka na tũtikwĩbangĩte. Ũndũ ũcio ningĩ tũkaigua ningĩ tũkĩhinyĩrĩrĩka ta aciari tondũ rĩngĩ mĩhuko itũ nĩ inamĩte na no nĩ tũramahe gĩa kũrĩa na rĩu tũkona rĩu ningĩ handũ hau hatiroka wega. Akĩaria arĩ kanitha-inĩ wa AIPCA Kairi, mũmbunge wa Gatũndũ ya rũgongo Njoroge Kũria rĩu endekithĩtie igĩna iria cirĩ kuo nyingĩ cia basarĩ cininwo na ciĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe na gĩthomo gĩtuo gĩa bũrĩ kaimana. Gĩthomo gĩothe gĩcokio thĩinĩ wa thirikari nene o torĩa security ĩkoragwo, gũcoke kũninwo basarĩ ciothe iheanagwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Mbia ciothe cigwo thĩinĩ wa gĩkabũ kĩmwe, National Education Fund, na mbia icio rĩhagĩre mwana wothe ũkwenda gũthoma thukuru o yothe, enda ya primary, ya mũingĩ, enda ya academy arĩhĩrwo tondũ no wa bũrũri wa Kenya. Oho kũrũria nĩ athiĩte na mbere na kwendekithia nginyagia gĩthomo kĩa natharĩ kĩrutwo thirikari-inĩ cia matũũra na gũcokio thirikari-inĩ nene. Wa gĩthomo kĩeherio thĩinĩ wa county governments completely, o torĩa tũkoragwo na security ndĩkoragwo thĩinĩ wa county government, nĩgetha mbia ciothe cia gĩthomo nginya iritũmagwo county, tondũ county nĩ ĩrĩ ma minister na nĩ ĩrĩ ma PS na nĩ ĩrĩ ma CEC ma gĩthomo, gũtiga gũkorwo na duplication tondũ nĩ mbia cia gĩthomo cirora. Ngiriboto Inooro TV kuma Kairi Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.